uga kiria gikukigiaga. Ndegani kapaiki ari tata. Njage guciara tu. Ugukira biseyo ndio nese na ciakwa ni tondu ko no ngwe muthenya tu wo muthima. Ingituma wakwa kindu kiuru agiathera mori wa nyina. Tondu agitikira mori wa nyina akirathira kana kiaga ibuku. Ari he nigio ni heci cigukubara ma. Akaheo igana nigetha mori wa nyina akarie. Riu weri. Ye? Wasiru. Riu weri. Eh? Nĩũraigua nĩkĩ haca bonire nĩkĩ kĩaingĩrire gĩgĩtuĩka atĩ wokĩra rũcinĩ nĩ njohi nĩ kũrigwo rumene wĩra ũrĩkũ kaba ingĩhota gũikara ndĩ ikama wĩikare wĩ wiki ũtakĩhotaga no hote ta rĩu nyũmba ĩno ithinduona rĩu ĩna mĩeri ĩna na nĩ gũthaithana tũthaithanaga na nĩ kwaga Ngai nĩ mũthaithanĩrĩire mũno na Ngai mũrathime tondũ ingĩkomaga njata ngari tondũ rĩu nyũmba ĩno rĩ nĩwona rora igua mũrukĩ ũrĩa wĩ nyũmba ĩno thĩna waku na njohi nĩ kĩ? Nĩ citiracire niĩ ndĩ nacio nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ ndombagwo ndĩ wa wĩra ũrĩkũ niĩ nĩguo ndeithirie andũ nĩguo niĩ tonaga mũteithia arabu nĩ ũthiaga mũciĩ ũkaria na andũ a mũciĩ Wanjoroge mami nake rĩ nĩ arĩ thĩna ũmwe tondũ ta rĩu ira nĩtũraria na sister yakwa ndĩramera mahe mangĩbĩa oke tondũ ndirĩ na bĩa niĩ ndirĩ na mbeca na ndirĩ wĩra tondũ nginya nyũmba yakwa nĩ ike sister yakwa aranjĩra ndarĩ kũhũrĩra mami nake auga ndarĩ ndamwĩra aria na mami aranjĩra ni mami ndingĩaria nake tondũ nake nĩanogetie tondũ nginya ciana ciakwa ciathiĩ kũu cingatagwo ta ngui rĩu rĩ ingĩrĩra ũngĩ baba nĩakuire baba e gaburi na nĩ kaba baba maita igana rĩmwe nĩakuaga na niĩ Mam kũnyua gwaku kwa njohi rĩ haca ũnyuaga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ũragerea na ciana ciaku kana ũnyuaga nĩkĩ? Wona ndarĩkia kũrĩo rĩ ndoka ndeigĩrĩra ngakoma harĩa gũcukĩra ngathi nganyua rĩngĩ nĩ tondũ kwaria mani ona njohi ĩtĩ nĩ kũgũra ngũraga no ndĩ kũingĩra kĩrabu ũguo niĩ ndiagaga njohi tondũ nĩ roho rũkũ ndaikĩirio ndiagaga njohi niĩ njohi nĩ ĩkũragĩrwo biũ no rĩu arũme aya marakũgũrĩra matigũĩ kũnina tondũ njiguaga mokaga nginya nyũmba ta rĩu mũthenya ũrĩa ndĩrarĩ thutha waku mũthenya ũngĩ ngĩkuona ũnyitanĩirwo nĩ arũme erĩ ndĩkwota nginya gũthiĩ ngĩcũthĩrĩria ngĩona ũkĩte ngĩona nĩ moka makũingĩria nyũmba na nĩ mwacoka mwahinga nyũmba nĩ mahinga tondũ we wĩ mũrĩu njakarĩ na mũnyakwa ũrĩa warĩ ho rĩ na warĩ ho tondũ mangĩarĩ gũkũ rĩ manginya maikatire na ngĩmera atĩrĩrĩ ona ngoro mami anyuaga rĩ he gũtũre mami witũ umai gũkũ kana ndĩmũrage akimaikatithia na makiuma rĩu nona rĩu mwana akĩgerera macio ti wega tondũ rĩu nona mwana no eke ũndũ nĩũndũ wa ũndũ ta ũcio acoke mwana athiĩ njera na niĩ ngaerewa mangĩ wakwa nĩ niĩ kũthũkia ma nĩ ngũmũthũkia tondũ ndĩmwatarĩ thukuru ndĩmwara nyona agĩka maũndũ ta maya ndĩmwona ake gũthũka tondũ mwana ũcio nĩ tondũ nĩarona nginya time yake Wasiru ndirĩ nayo kana tiguo Wasiru maũndũ marĩa ciana icio ciaku cigereire rĩ nĩ maũndũ manene mũno ciana icio age ĩyo marĩ matagĩrĩirwo gũkorwo makĩona na nĩma nĩkĩo gĩtũmaga njũke ngakwaragĩria tũgakwarĩria na atumia aya tũgakwarĩria tũgakwĩra tigana na njohi tondũ onokorwo wĩna stress gũtirĩ mũndũ ũtarĩ stress ona niĩ ndĩ nacio ta rĩu ngĩkwĩra maũndũ makwa marĩa me mbere yakwa marĩa manjetereire ndingĩthiĩ gũthiĩ kũnyua njohi nĩgetha atĩ ndeithĩke atĩ horere atĩ nĩgetha ndikae gwĩciria tondũ ona ndongera thĩna igũrũ wa thĩna ũrĩa ũngĩ no igua Wasiru koguo kaba ũtigane na njohi thĩna no ũmwe wa Njoroge nĩ njũĩ ũguo tondũ nĩ njũĩ thimo ndĩranyua ona ndakoma rĩ ngĩũkĩra na mathĩna marĩa makwa bado na njũkĩra na maingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nginya ngĩũkĩra rĩ ndirĩ na kĩndũ gĩa kũhe ciana ici bado tiguo ĩkũbidi ngamacarithia tondũ warĩ manjĩra mamu tũrĩ ahũtu ngũmera atĩ tareke ngũrie Wasiru tondũ nĩ ũthiaga na ũkanyua rĩ anja nĩ ũmĩonaga after kũnyua warĩ ũkwo ndũmĩonaga nĩguo nĩ ũrona ta hena bata wa gũthiĩ na mbere na kũnyua njohi na ndũrona anja kĩu gĩtũmaga uge nĩ ũgũtiga tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩtwo no ũgũtiga na ndũrĩ wahota gũtiga rĩ nĩkĩ kĩu gĩtũmĩte ũremwo nĩ gũtiga njohi he mũndũ ũngĩte hakiri mũno mũndũ ũcio ndĩramwendete mũno ndĩrakũhũraga
akahũra akanduta mahumana akaruta nginya ihu rĩa mĩeri 5 mwana agakuĩra nda akuĩra nda rĩ akarega kũndwara ngathambio tondũ gwatuĩka no nginya ndutũ ngaikara ningĩ narĩo mĩeri ĩngĩ ĩrĩ mwana nĩ mũkuũ hĩndĩ ĩyo ikibidi ndĩethere mbeca kivyangu ngathambio ona ndagĩtarĩ warutire mwana ũcio rĩ anyitaga maniũrũ tondũ thakame ĩihũrire baketi mbeceni ta ĩno yarĩ ya buraki theri na yanunga ũru bũrũ ndĩkĩrĩ mũbuthunda wonjorogania kuma hĩndĩ ĩyo na ndikũhenania Ngai andekere niĩ ndionaga ndakwĩrire ndionaga itoĩ kana nĩ ngagĩa mwana ũngĩ rĩu sijui ona tiga kũgĩa mwana yanunga kũnunga nĩguo rĩu kĩũria mũndũ ũyũ no ndigũkĩrega nĩ ũmwendete ĩ no nĩ ũgwĩciria nĩ ũgũthiĩ na mbere na wendo ũcio angĩkorwo nĩguo aratũma ũnyue ũguo ndingĩhota na ti weitũ wa ciana ciaku niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ kũringana na niĩ tondũ hĩndĩ ciothe ndĩrakoma ndarotwo nake na ndĩratama tũkomete nake gĩtanda-inĩ ndĩrerire Ngai kũngĩkinya nĩ ngũgĩa mũndũ mũrũme rĩ akorwo nĩ ũcio rĩ reke ndũre itarĩ nĩ tondũ ndĩramũteithirie mĩaka 8 atekũrĩha nyũmba thitima na maĩ athiaga kĩoro nyũmba na hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ nduka kwoyo nĩguo ngakomba indo cia ngiri 800 bado ũgatwara nyũmba ĩyo hĩndĩ mangĩraigĩrĩire secondary hĩndĩ ĩyo mangĩ primary kwa mĩaka ĩyo ĩtiguo ngamũneo mũcara wakwa ndarĩhwo tondũ nyũmba tũtiakĩrĩ agathiaga kanyũmba ya rumu 4 nyũmba itarĩ ndakomba niĩ ĩrahingũrwo nĩ mwarĩ wa nyina ma nĩwe wathire gũkoma nyũmba ĩyo yakwa rĩu mam ndikwenda tũthiĩ into details mũno kĩũria mũirĩtu waku rĩ nĩ egũthoma nĩguo tondũ nĩonete mũndũ wa kũmũthomithia na nĩyo riboti ĩrĩa ngũkĩte gũkũrehera no nyende kũmenya we mwenyewe wĩyugĩre na kanua gaku kana no wende gũtiga njohi nĩgetha tuoe makinya matiganĩte marĩa tũgũtigĩrĩra atĩ njohi ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ nĩ yehera na ona tũgĩke makinya marĩa tũgũtigĩrĩra nĩ tweka nĩgetha ũtige njohi so long as it cost my life hata kama itanicost years nitakubali uguo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtiga njohi biũ tũngĩhũthĩra method iria tũkũhũthĩra nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtiga njohi ona ndĩrakĩmwĩrĩte ngũmũnyitithia ndĩmũtware Lang'ata ona tũtikũmũnyitithia tũkũmwethera method tondũ njohi ĩno yaku mamu rĩ njohi ĩno no ngĩtinda ũkiuga na kanua nĩ ũgũtiga rĩ ndũngĩhota kũmĩtiga nĩ wanyita koguo no nginya twethe method yoria ũgũtigĩrĩra njohi ĩno nĩ watiga na onokorwo nĩ rehab tũgwetha na njĩra iria ciothe tũkũhũthĩra na mũno makĩria nĩ ũgũbatara gwĩkwo deliverance nĩ wanyita nĩ tondũ nĩ njũĩ na ndiĩ roho ndũkorwo thĩinĩ wakwa itoĩ wanyumire kũ na no ũhonoke Wacirũ niĩ ndĩ mũira niĩ Wacirũ ndĩ mũira mĩaka mĩingĩ mũno itahikĩte na mamenyanĩte mbere na mũthuri wakwa me South B gũkũ na Wacirũ nĩ inyuĩ mũmũĩ Wacirũ niĩ ndĩ mũĩ wa mami Wacirũ arĩ mũndũ ũrĩa wĩrutagĩra wĩra wake akarera mwana wake wega na Wacirũ mathaa make makinya ethamba na maũndũ mothe akeikarĩra gwake niĩ ndĩ mũĩ ũguo rĩu ona twoka gũkũ rĩ twacokire rĩu kũmenyana nake gũkũ oka mũthuri akĩmũririkana tũkĩambĩrĩria gwĩka atĩa no Wacirũ arĩ o mwega no ndĩra mũtũrĩre wa Wacirũ wake no nĩ akinyire handũ akĩhũrwo mũno kũhũrwo yathi haroro na nĩ aumicwo rĩrĩa okire hakwa rĩ no wamũhũraga nĩ ũcio mũthuri wake ũcio araiga nĩ aranjĩraga atĩ metherĩiga rĩa ngasi ĩno rĩ nĩ metha ndaigua nini na gĩtanda gĩa ciana rĩu ndaigaga hakuhĩ na gĩtanda gĩa ciana ũguo ngatiga njĩra ya kũingĩra kĩoro ngerwo ikarĩra hau akoya mũiko akandandĩka ũthiũ ũru mũno ta nyamũ amũhũrire niĩ oka hakwa nduka-inĩ niĩ tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ ĩyo bandĩkariganĩrwo niĩ nĩ ingĩkorwo njigĩtwo nake nĩ mũthuri wakwa na kinya handũ ha kũhũra kiasi gĩkĩ rĩ niĩ nĩ kaba ingĩra Ngai eke atĩa niĩ ngaĩra Wacirũ atĩrĩrĩ tua itua marĩ kũigua ũru mũndũ ũcio waginyĩte rĩ tua itua twoere kama wikinya na kabau niĩ ndĩrenda kũmwĩra harĩ na mũrata ũngĩ wakwa mũthigari mũtumia oka hakwa arĩ onake customer nduka-inĩ oka ngĩmũria na tondũ nĩ ũranjĩra nĩ ũroka gwaku thameri ndĩrenda ũtige wanjĩka kaũndũ kamwe tu tondũ wĩ mũrata wakwa na niĩ harĩa ndĩ ndĩna thĩna no he mũrata wakwa ndĩrenda tũteithie tondũ kiwango kĩrĩa gĩkinyĩte rĩ nĩ gĩkinyĩte kiwango agateceka mũno na Wacirũ gũkua tũkiuga na niĩ nyina njoroge no ngorwo itarĩ na hinya oni ũyũ ngamwĩraga atĩrĩrĩ tua itua nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega tuĩte itua tondũ rĩngĩ no tũke na Kamau anyitwo Wacirũ acoke athige nĩ mũthuri wake rĩrĩa tũkinyire Birimani kana tiguo niĩ ngĩmwĩra tua itua
nake muthigari ucio yuka kindaria kinjira mama sama ni ndi murata wakwa ni nguguteithia ita Wachiro umwire atua itua nyandike marua mothe na kila kitu ucio igiro Wachiro igiria citigana ina Kamau tondu Kamau ri ndanyitikaga ni thigari cia bira na Embakasi ona cia bira ni mahuraga itingimahota ngimwira no kwina mangimuta ngimwira ndirenda tu ona tiga guo Wachiro gutire borithi gutire mo borithi ungiremwo ni raia na mucinga no umwe ni anahurira thimu ndatware kwa Wangeci Kabati akajenda nyito ngamuria nikibeka ate ndakoro gicokia nditso sasa bazai are moka kunyita maimana ndamahura ningi beterio kirori kigima magua riu tugwika atiri nyina wa twana atiriri ndaike nweno very fast ndera kukinya kuria muthuru wakwa ri nuona ni wendo tu tikwenda riu Wachiro thikiriria ndikwenda twarie muno thikiriria riu Wachiro kurekire tu gukure nyenya ukinya ku uturi ndorire atiriri wewe umekuja kuchukua mabusu mwenye anapiga makarau mpaka anafanya station mzima isimame juu yake gemadi atakumenya ndera muthuru wako Namenya ne umire wekaga guo ni wendo au mari wekaga guo ni wendo tukirwa atiriri nuona matarau tukirwa atiriri riu Wachiro tukikuone nduthie imwe turiana ha githikiriria riu Wachiro akiaria oru thikiriria Wachiro augire turaima hana nduthie imwe turiana mutunyite ringi mutucokerie uturiko wa biu riu githikiriria Wachiro ndikwenda twaririria uhoro wake muno tondu tutinoka guku ni undu wake kau kaumo Kabati ga kuonania kiria gitumite ukorwo kinywa njohi niguo ni undu wa stress ciake tu ni umwendete tutigugutithukania nake tu we ni we wikiria mwendaine ona kono akue hatire thina ihi tutingiendera mundu akue ona kono akue ngai ndendaga riri no ngere mundu ingikia tiri uria rikire tiri horera Wachiro ithuĩ turenda riri thikiriria Wachiro thikiriria ngirihaniria mundu na maundu maria waneka ni andu moru andu uteithitie ngionaga ndi ithuĩ murata waku kana ndi murata waku na ndeithagia mundu rakoremu ndi murata waku ni ndenda gutiga asa gwithira na gutari asa andu maku na wewe ndenda guteithia ni uri bandaithia sa ni njega guteithia yara ndeithia ni igana teyo yakwa nawe haya riu githikiriria Wachiro ithuĩ tũtirĩ na ũhoro na mũndũ ũcio inyuĩ nĩ mũkũmenya kũrĩa mũgaitanĩrĩra nake ithuĩ twĩ haha gũtigĩrĩra ndwatiga njohi na mangĩ nĩ athoma nĩguo na thiĩ na thĩna njokire ciana thukuru aikoneka inie kũmũteithia na kũhotekeke ngai aromũrathima na niĩ mũndeithie ndige njohi tondũ njohi ti yakwa nĩ tondũ niĩ kumania na kunywa njohi gwakwa niĩ ndirarĩ mũndũ wĩthũkũmagĩra na guikara ni tondu ona ka biashara kanini igembereire gathwiti ndimenya kure customer maimaga ni ngiaga mbeca na ngahota kuibangira ni tondu ndanateswo ni mundu uri haira kana kanini ndina ihu ni mwana ucio andigagira ciringi kana rimwe na kijiji ri urihe kioro ugure mai na igara riu rimwe ndatigirwo ni thi kioro nario ngure mai na akore sapa nyumba na ndi breakfast na raji ithe wa kana kau kanini haya mwatorage ni toe maundu maria haya ni uguo wekite ndu moi nona macio mothe Wachiro nona macio mothe nona wate maundu ma njohi ma kweherera na ki ni tugaikara thi tumaria niguo ni tugatereta ihuri ndiretia maembe niguo ndigeirio na rimwe gwika atia riu ri kabidi ndeime sai ndeime raji thank you nigetha ndie maembe nyone mbia cia kirona cia mai ni uguo Wachiro haya riu ni ndaigua Wachiro urokerire njohi tene tiguo umenyuire te njiraigua niyo breakfast ona ni guo ndiranunga na nikita ya kuonia kana riu nyumba ino ri no igwe nyumba ino nginya uria ranunga nyumba ino ranunga u ni tondu mangienda rikuo tondu ya handu ajokire guthambi indo kana kuhura nguo ti akunywa kana nguo hura ri we ni ti hura nguo riu na ndo moka guku magakoma na ndukahura nginya nu ekona mahana nguo icio ĩ Ngai ndaigua guka nginya cukura nginya ki kinya refi nginya niĩ kani ũrĩa ndĩmũĩ nĩkĩo nũgamaga nake nginya ngamaka ndĩmũĩ rĩu nĩtora wanjaraga ũnjũĩ atĩ kwĩ handũ ngĩkora ũnjũri wa camani haha kinya karibu aya makĩnjetha rĩ tondũ niĩ hingo ndikũnire kahingo rĩrĩa mũthigari ũcio akĩnjĩra Wachiro atua itua unjira riu ndaraga Wachiro atiriri twitua bitikire tumuthigari athie na mbere ucio kamuriga ndaranyitĩka ndarareherwo thigari ni hahe mutumia murata wakwa witagwo Wanjiroge thie ngire Wanjiroge oke tuone kama ucio haria tegukinyukirio tondu hau ri hena evidence mundu ni muhure ahurite undu kuma haha kinya haria ndingihota tareke ngwire tathikiriria
na ndikwenda tuingire hau nikiro na ngiura rainio atingira broti gwitu kuu tigana na akora ati mundu agikuo akora andu maihurite no ririkana cege ta muciarire ndira nini ndirakuire ndirahuritwo Wachiro gitutigane na ndeto icio nona we watiga kunywa njohi na we menya maundu macio mangi mothe ni ukuhota gusolve ni mukundetia dige njohi to ni ndirenda una ni tuguguteithia nikio twi guku wa mbere gutigirira mangi ni agacoka cukuru muthenya wa Monday na immediately acoka nawe tumenye uria uri gutiga njohi ni atige kiru ndegete bota ni nyambetie tukuru confirm indo ciothe cia mwana ciho to nona muka muibara thomete we na ndukamake mona maundu ma cukuru nona twina mutumia uyu utuoka nake wa Njoroge riu ni tugucugurikana mangi wehorera sawa sawa we wambie gucokeria Ngai ngatho na mutware kuraihu tondu ona Njoroge ndamuri ndakana rware na ndakana ne thina amen ateithagia andu igiri tondu ni ndirari mukinyu mwiso no hari tangirwo ire mukanda kana ndawa nywe ngwe ni tondu ndamya ndakua ngutigira mwana wakwa ruo niguo nigetha ateithie mwana wa nyina etigu niguo tondu tirone kanini nona mwana ucio ararua na mwana wa nyina agathia nginya gicagi Wanjoroge ndukarire ntondu wako agathie nginya gicagi ati ndonete mwari wa nyina nina ni mwenyewe guku ndirarira ati ndikarite na mwana wakwa ni tondu mamire ndamuhire ruo ndatigwo ni njega agenderera magi ene miaka iri aramurera nginya arikia class 8 riu ningira matwarira ciro class 2 ningi mamurera nginya ringi etigu ngutura uguo hari na gitumi kiria giatuma kugerere mau niguo gakorwo uri guira wakuga Ngai neka riu koguo ri Wachiro we wikire hinya na ndukamake njohi uranyua ri tiwe urenda kunyua na koguo Ngai ni guguteithia tukwere njira ciothe spiritually na cia guku thi spiritually iyo ni perfect tondu ariri he mundu anjiria ati mundu ucio ahikirie ucio uhuraga ta nyamuri ahikitie muikapa ngirero mwana wa mwaka meri 8 akameagira nguo we no ririkane kihi kiu ndarira nginya meke 6 ri ndatwara nginya kwa sifo kwa children rights ati ndikirwo mwana ndi muoyo akorio urari mukurariuka onya mwana ucio muthenya wa muira tethi kumuceria ri ona ndakomire guku niguo na ikara hapa ipeini amutwarie gicagi straight ni hoire ndora mwana ikara ngigira muthuri ucio nginya ahurire hinde ndahuragwa muiko jitegeta na maniyo na kanua haya niguo tutigane na icio twiga tukundire na maundu macio spiritually na tuguteithie na njira ingi ta cia rehab njohi yaku aiko no ari na pesa ndo anyuaga ri thicio tore bia ri na ni uranyua ri uranyua nona maroho macio mothe ni ukwamuranio namo sawa sawa he kindu wikeirio nigetha mutigane na mundu ndukamake na ni sawa okay turatiganire ri ikatukigane na ni uguo okay ngatopa tumenye uhoro wa so mwalimu tu na mwalimu kuria mangi arathomagira kuria akoretwo agithie coaching hindi yo atarari cukuru ningetaka mwalimu tuambie Margaret amekuwa akiperform vipi kwa sababu tunataka kumtafutia shule na nafikiri shule imepatikana tayari amekuwa akiperform aje Margaret alikuwa akiperform ni average student although the only problem hakukuwa na attend shule wakati wote because of the fee problem na pia amekuwa akiwaambia vile anapitia ama mambo yenye anapitia nyumbani amekuwa akitueleza nyumbani kuna shida upande wa mzazi na mahali chakula na mahali anakaa. Kwa hivyo akienda shule nzuri yenye hafikiri nyumbani anaweza perform vizuri. Anaweza perform vizuri. Okay. Sasa nashukuru. So Wanjoroge reke ithuĩ tũrute wĩra witũ na nĩ njũĩ kuma haha nĩ tũgũkinyũkia makinya matiganĩte na Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũhote gũteithia mũtumia ũyũ na kairĩtu kau gake kahote gũthoma nĩgetha mĩtũrĩre yao kana mũtũrĩre wao cenji. Nĩguo. So thank you so much Mũrori wa Bũrũri wa Thayũ TV tũgũcerete gũkũ kwa Wachiro mamu wa Margaret karĩa tũratwara kũrĩa cukuru ĩretwo atĩa Icice na nĩ tũĩ nĩ gĩgũthoma nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tũcokerie ngatho mũtumia ũrĩa rĩngĩ nĩ gũthomithia kairĩtu kau na njokie ngatho na kũrĩ arĩa matũmĩte kanyamũ nĩguo thank you mũno makĩria so mũkĩgĩe na mahinda mega na Ngai amũrathime amen thank you amen ũthikĩri wa gũkwĩra na nyitĩra ciugo ciakwa na kwenda mũno thika nĩ menya wa ndĩrakwĩra
na njĩra ake ya gũteithia maica maku me moko-inĩ maku sawa. Hatirĩ ingĩhota gũkũhe niĩ tondũ ndirĩ na mũgũnda, ndirĩ na ngari na ndirĩ na nyũmba sawa. Tiga gĩthomo peke yake nĩgetha ona ingĩgakua nĩ ũgateithia mwarĩ wa nyũkwa nĩ sawa. Okay, Magi haha rĩu twĩna wa Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Magi na tũgũkĩte kũmacerera na tũgacokia ngatho tondũ nĩtwakora mamu wao. Kairĩtu gaka nĩgagacoka cukuru Monday kũgerera sponsor ũgwĩtwo Joyce. Ngai tũkũrathime mũno makĩria na nĩtwatiga twarĩha nyũmba yao mĩeri 3 na twarĩha cukuru ĩrĩa arathomagĩra ngiri 14 ciratigarĩte. So arĩa mũrarutĩire Ngai witũ mũrathime mũno makĩria na nĩtũgagatwara Monday kũrĩa Icici nĩgetha kahote gũthoma. Thank you mũno makĩria wa Njoroge nĩ ũndũ wa wĩrutĩri mũnene na kwa identify case ta ĩno na nĩkĩo kĩratũmire tũhote gũka kũndũ gũkũ na nĩtwakĩra wũira atĩ ũguo twamwĩrire nĩguo na Ngai witũ na nĩegũteithia mami wao. Nĩnjũĩ twarĩkia ũũ rĩ tũcoka tũcugurikĩre mami wao na nĩgetha onake ateithĩke na atige kũnyua. Ona ũmũthĩ twamũkora arĩ o mũnyu no nĩtũĩ nĩegũtiga nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. So thank you so much and God bless you.